Atongoria matiganite hamwe na muingi urahinyiriria thirikari ya kaunti ya Laikipia guthugunda uria ingitabania mihango ya guthomithia andu ethi njira citiganite cia kung'ethania na mogwati ta ma miaki matura-ini. Itura tari riria Manguo ri ihurite anake ingi muno aria me jobless, na riu korwo county government no ihote ku recruit anake itu aria maihurite guku na mona ni kura marora ni undu wa macohi mangi maheka opportunity ta gaka gakorwa na disaster ta ici ciraumira cia miaki kana undu ungi ucio no makorwo mateithietie andu a Laikipia nigetha tuhote maundu maria gutoria mwaki ucio ingimahoya ko ni kuhoteke manyite o gicagi kana o itura tari ria Manguo nyito anake 10 kana 15 mathie maturino na aria maturino guhoro wa kurana na mwaki nigetha tugakorwo tuna standby nigetha na ngari ya mwaki ingiuka icereirwo hanini andu acio macoke magurwo tu equipment twao na ko ni power so na kila kingi na fire extinguisher sigo standby na ko ni hatu igagwo ati kaundu kau ka happen andu acio makahota gutengera hau kamwira ngari ya mwaki kinyite tondu ikiuma gukunene no twende thirikari ithie matura-ini itrain o itura tuanene riagia na andu aria trained akuhurana na disaster ino ya mwaki tondu twauga thima mwaki no weriumaga okuna na turaigua thiini wa guku Laikipia West turi ona simamoto oro imwe tu. Nyoka Fiwa Njihia marina Joseph Kabaci marina atongoria angi kuma mwena wa Nyahururu mugite ngero cia mwaki no inyihe ona kana ciage guthukangia indo nyingi muingi ungithomithio njira cia kung'ethania na thina uyu na guthingatithia mathomo macio. Oho maugite hari bata wa muingi kuiga indo cia kurwa na miaki hakuhi itemi-ini ria kung'ethania na thina ta uyu ungiumira. Irore uhoro uyu wa disaster management tondu ni njui ni makoragwo mahetwo kigina fulani ni thirikari iria makoragwo mahitukitie kuria bunge ko ni ngiuga mbia icio cirute wira uria ciatengeirwo no hoe tu thirikari itikene yo kuongerera ngari cia mwaki nigetha tutige korwo ne mwe tutare Laikipia West tukoragwo ne mwe peke yake riumite gukuthi mara ni uhoro ucio munene muno ingihoya tukorwo na ciga nona mbeca ni ciekirwo tondu ciikoneni cia thirikari ni kuheagwo maritie mariture-ini ria Manguo Nyahururu kuria matugite family iria cirega gutungwo ni mutino wa mwaki kianjiriri-ini gia kiumia giki marathingata muingi kwiyumiria na guteithiriria family icio kwiyaka ringi. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.